Riu ndeto igie kuhaguka kwa ugitiri mwena wa Maragwa niregete mitheko na ikari makehita kururungana wakorwo ugitiri wao ndukurumbuiyo na ihenya o uria kwahoteka. Matukuya mao maumanite na mwiri wa mundurume umwe kuonekana kiroko kia umuthi mbembe-ini iria ciri barabara-ini ya kuma Murang'a guthie Maragwa. Before 6 months kijana mwingine bado alichinjwa. So huku tunaomba tu serikali tuweke tu security. Kwetu kumeibiwa kuku 7 2 weeks. Sunday baba mwingine akasodomaiziwa na hapa. Tunaomba tu serikali tuangalie. Gutiramenyekana kana mundurume uyu uragiirwo haha kana ni mwiri tu urokire guteo, no marakara ma aikari ni ati mararokerwo ni icanjama cia uhaguku wa ugitiri o muthenya. Kiroko kio muthi tuka gukora mundu uragiirwo haha na ni kundu micini ya andu tutika ni kuragirwo kana ni kurehwo thiko igiro na tithiru incident ya muthuri uraripirwo na haha uguo muthuri ucio thibitari ona timumu thiko ingena ci ithatu kana ona gatiri karathiko kararipirwo guku Maragwa tugukirora na kuithui guti kindu kingi turahoya tigo security. Mwiri uyu kumaniriire thakame namo magego ma mundurume uyu magakurwo mothe manyitanite na makaigwo hakuhi na mwiri wake. Andu a Maragwa ithu ni tugeretie nginya kuhoya okorwo ni ngoma yukite guku tugerie kumikumithia aria mahoyaga Ngai reke ituthaithe Ngai tondu Ngai noyo ngitugarurira ritwa guku riri ria Maragwa. Maragwa ni guthukite fiu ni gatura kanini ni mundu ageria gwikuria ukiinuka ni woheirio ni uragirwo gutie kindu urorio ithu mano tunyitirirwo ni mahoya na security. Pastor Peter Maina wa kanitha wa JCM guku Maragwa akiuga makoretwo makihoera itura riri tondu maundu maria mari kuo matiraririka, kuona giki no kio gitumi kia Bishop Ben Kamau kwambiriria kanitha guku niguo kuhonokia mioyo iria yuriirio maramari-ini. Riboti icio ciothe cia ikiro icio cia waganu gutiniaraga o mweri o kiumia, no nake Ngai ni eguthi na mbere na gucihukia na gucinina tondu ni ari na hinya thiini wa ikaria ya Maragwa. Kiriro kinene ni thukuru uria uri hakuhi, amu aciari marakorwo na guoya wa kurekereria ciana ciao ciri ciki kumana na umaramari uyu. Tukurora nako please turenda security onokorwo ni marutaga wira mututeithiririe tuma tumenye kihoto kia muno kia mwana ucio uyu woragwo tondu rucio ri tutiwe no twina ciana nini riu nginya mundu arathi na mwana wake kuria athie okorwo ni thoko hakuhi mutinde nake nginya kirathi cukuru. Mwiri uyu wonekanite riri kana ka miaka 3.5 Elizabeth wa Maitha gatari karathikwo thutha wako kunyitwo kia hinya na kuragwo na njira magigi. Giki tikio giko kia udi keri gatatu ona kana 10 kuhanika guku Maragwa gatagati-ini ga kiumia kimwe. Aikari makiuga ciaigana ni ciaigana macenjerio ugitiri wa guku Maragwa. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.